ari goko studio ari mutongoria thini wa fegi imwe gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na egũtwĩra nĩ kũu ari na anaruta mawĩra manene mũno international jobs no nĩ atuĩte itua agatiga mawĩra manene agoka gũkũ gwitũ nigetha ethe kanya ga gũtongoria andũ a county ya Nyeri ũguo nĩ egũtwĩra arĩ na kĩoneki kĩrĩkũ. Peter Munyiri, geithĩka mũno na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka mũno Kamau Akang'ethe. Thengia. Wa mbere nyambe njokerie ngatho Inooro TV we Kamau Akang'ethe. Nĩguo thengio. Nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ rũcinĩ rũrũ rwega wa kwaranĩria na andũ a Nyeri na andũ a Kenya yothe harĩa marĩ na thĩ yothe. Thengio. Njoke ngeithie eroreri othe kuma kũrĩa Nyeri. Ndimere Inooro TV nĩkuo tũrĩ rĩu ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa gũtarĩria kĩoneki na ũthii wa na mbere wa kaunti itũ ya Nyeri. Kabisa. Njoke congratulate Royal Media Services nĩ ũndũ wa kũhingũra station ĩngĩ njerũ Ramogi TV tondũ ti kambuni ciothe irahota gwĩka ũguo kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Nĩguo. Na nĩ ndacokia ngatho mũno o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa Inooro. Asante. Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ta kũĩ mũndũ na yũrie Peter Munyiri no tũtarĩrie na njĩra nguhĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa Peter Munyiri tũraria ũhoro wao. Peter Munyiri kana economist Peter Munyiri aciarĩirwo thĩinĩ wa kũrĩa Kĩamariga handũ hetagwo Nyana ĩyo nĩ Rũgũrũ ward Mathira nĩyo constituency yakwa thĩinĩ wa Nyeri county na nĩ ũndũ wa ũkunderu wa ũrĩa mĩgũnda kũu yagĩikarire ndacokire ngĩkĩringa kũrĩa Kieni itũra rĩgwĩtwo Honi kũrĩa Kamatongu. Peter Munyiri nĩ economist gũthoma agathoma ũhoro wa mathabu agathoma ũhoro wa wonjoria kuma University ya Nairobi. Peter Munyiri arĩkia gũthoma ũhoro ũcio wa wonjoria akaingĩra thĩinĩ wa mabengi matiganĩte gũkũ Kenya. Barclays Bank nĩ ndarutĩte wĩra kuo, ndarutire wĩra thĩinĩ wa bengi ya Standard Chartered. Ndarutire wĩra ta general manager thĩinĩ wa bengi ĩgwĩtwo Cooperative Bank. Ndarutire wĩra thĩinĩ wa bengi ĩgwĩtwo Kenya Commercial Bank as the deputy group chief executive officer. Warũgamĩrĩire subsidiary ciao ciothe na division ciao thĩinĩ wa East Africa. Andũ ta 4,700 na treasury ya bengi ya KCB. Peter Munyiri nĩ arutĩte wĩra thĩinĩ wa bengi ya Family Bank. Arĩ group chief executive na managing director na agakĩmĩikia na mbere mũno. Training ya Peter Munyiri nĩ thiĩte thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ na institution ingĩ to gũkũ Kenya tondũ ndekire advanced executive leadership program thĩinĩ wa Oxford University na ndoima hau nĩ thiĩte kũrĩa France na thĩinĩ wa France na kuo ngathiĩ thukuru wa business wĩtagwo Fountain Business School na kuo kũu ngeka iria igĩtagwo Blue Ocean Strategies. Nĩ ngereire thĩinĩ wa World Bank na ngeka training kũrĩ hĩndĩ twarĩ o andũ 18 arĩa marĩ Chartered Institute of Bankers kuma kũrĩa Rũraya na nĩ njĩkĩte igeranio ingĩ cia leadership ngakorwo ndĩ a certified leadership coach atĩ ũhoro wa ũtongoria naguo nĩ ũndũ ngeretio na ngakĩrwo nĩ hĩtũkĩte. Haya, good. Ũrutĩte wĩra na bengi nyingĩ ũhoro wĩgiĩ economy na ũhoro wĩgiĩ wonjoria nĩ tũgoka harĩ ũrĩa tũngĩteithĩka kũrĩa matũũra-inĩ na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo no ta tũrĩa tĩrĩrĩ bwana Peter Munyiri nĩkĩ bengi nĩ hinya mũno bengi yanĩrĩ hathara no faida no ũgĩtũrĩte kũu. Bengi nĩ cianagĩrĩra hathara no ti kaingĩ. Ũngĩrora thĩinĩ wa Kenya kũrĩ na bengi ta 43 na bengi icio imwe ũngĩciĩrora cianagĩrĩra faida ĩkoragwo ĩrĩ nini mũno kana hakuhĩ hathara tondũ kũrĩ bengi iria nene ciĩtagwo tier 1 kũrĩ bengi ici ingĩ rĩu nini ciĩtagwo tier 2 na nĩ kũrĩ bengi ici ingĩ rĩu nacio nini biũ ciĩtagwo tier 3. Ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ ũngĩrora biacara ĩrĩa bengi ĩkaga rĩ capital ĩrĩa bengi ĩkoragwo ĩkĩrĩte nĩ ĩkoragwo ĩrĩ capital nene mũno tondũ rĩu nĩ ũrona
fegi ciaragia in terms of maroni mare in billions fegi iria nene no ngikorwo ureka biashara ya gukombithia ukarendi mbeca in billions na capital ĩrĩa nayo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa bengi ĩyo it is in hundreds of millions and billions nĩ kuga rĩu the effect ya wĩra ũrĩa ũraruta ũcontrolĩte na njĩra njega bengi ndĩngĩkorwo ĩgĩka athara. Number 2, ũngĩrora capital ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa bengi rĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ capital nene mũno. Kwoguo tũngĩambĩrĩria gwĩka mathabu tũrore atĩrĩrĩ capital ĩyo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa bengi rĩ korwo capital ĩyo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa iganda rĩ capital igana ũguo billions icio rĩ kĩganda kĩu no kĩrehe return ĩkuhĩrĩirie ĩyo tondũ no marĩ return kana faida ya ta 20% harĩ capital ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ĩkuhĩrĩirie rĩu faida ĩrĩa ĩngĩkĩka harĩ mwaka. Kwoguo ũngĩrora return rĩu ya capital ĩrĩa bengi mekĩrĩte ũkuona ndĩtiganĩte ningĩ ũguo mũno korwo capital ĩkĩrĩtwo iganda icingĩ. Good, thank you. Wĩra wa bengi nĩ wĩra mwega mũno, nĩ wĩra wa thuti na tai na gĩtĩ kĩnene, wabici nene na kĩ gĩothe. Bona Munyiri, ũratiga mawĩra mau mega ũguo wĩingĩre ndaka-inĩ ya ũteti? Reke njuge o ũndũ wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩrĩa wagĩrĩire gwĩkwo na andũ makageragia mũno marĩkia gũkũra thĩinĩ wa mawĩra magatigĩra arĩa angĩ nĩgetha makagĩa kanya. Njuge ũteti wĩragwo it is dirty, no siasa ti dirty. Andũ nĩo maplayaga dirty na andũ nĩo matuĩkaga dirty. Politics nĩ career na politics nĩ calling. Na thĩinĩ wa ũrĩa mũndũ advancaga athiĩte na mbere rĩ nĩ gũkinyaga hĩndĩ rĩu ũkambĩrĩria kũrora atĩ ndwĩtũragĩra we mwene. Na gũkorwo ndũretũrĩra we mwene nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete rĩ na hinya ũrĩa Ngai akũhete rĩ nĩ wagĩrĩire kũũchĩa na andũ angĩkorwo nĩ ũgũteithia andũ. Kwoguo rĩu niĩ rĩ phase ĩrĩa ndĩ in life nĩ phase ya kũgaya ũgĩ wakwa ũteithĩrĩrie andũ a Nyĩrĩ makũke kuma harĩa marĩ tondũ phase ĩyo ya kũruta wĩra wa kũroka kwandĩkwo 8 to 5 phase ĩyo rĩu nĩ phase ĩrĩa Munyiri nĩ akĩrĩte akaingĩra rĩu phase ya gwĩciria ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ wa Nyĩrĩ gwĩciria ũhoro wa rũciũ rwa ciana cia Nyĩrĩ gwĩciria ũhoro wa kweheria mathĩna marĩa maikarĩire andũ a Nyĩrĩ ũrĩa tũngĩmeheria tondũ ũgĩ ũcio twĩ naguo hinya ũcio twĩ naguo na nĩ tũĩ ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. Problem ĩrĩa nene ũngĩreka ndĩkie Kamau wa Kang'etheri nĩ atĩ ũngĩrora Nyĩrĩ rĩ ĩna andũ aingĩ mũno very educated na andũ very capable kweheria mũrigo ũrĩa ũgũmĩire andũ no andũ aingĩ maugaga rĩu ũguo roiga magakorwo rĩu mareciria rĩu at individual level ugakorwo rĩu we ũreciria we mwene andũ aku maũndũ maku ũkariganĩrwo atĩ society ĩno onayo nĩ yagĩrĩire gũkorwo igĩteithĩrĩrio tondũ nĩkĩo community na andũ maheagwo gĩthomo nake Ngai akamahe ũhoti agacoka akamekera rĩtana rĩu rĩa kũruta mawĩra macio. Good. Nĩ kĩoneki kĩrĩkũ Munyiri enakĩo kũrĩ andũ a Nyĩrĩ? Nyĩrĩ ũrĩa ikarĩte ũmũthĩ ũyũ nyambĩrĩrie rĩ tondũ kĩoneki gĩũkaga gũtwarithia andũ kuma harĩa marĩ magakinyũkia magakinya hangĩ. Kĩoneki gĩakwa kĩa Nyĩrĩ harĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ atĩ nĩ tũkũhota kweherera mathĩna marĩa ithuĩ tũraigua matũikarĩire nĩ tũkũhota gũkorwo tũrĩ community na andũ a Nyĩrĩ atĩ ũtongo ũrĩa ithuĩ tũrĩ naguo nĩ ũrahota gũtũteithia na ũguo nĩ kuga atĩ ciana citũ nĩ irathiĩ mathukuru ũguo nĩ kuga atĩ andũ arĩa marĩ na ũhoti na arĩa angĩ matarĩ na ũhoti nĩ magũkorwo marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari yao na magekĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa mwena ũrĩa twĩtaga social pillar. Ũguo kĩoneki gĩakwa nĩ kuga Nyĩrĩ gũtikagĩe mwana ona ũmwe ũtarathiĩ thukuru tondũ mũciari wake ndarĩ na ũhoti wa school fees. Nyĩrĩ nĩ kuga atĩ mĩrimũ yothe ĩngĩthondekeka mũndũ nĩ agũkorwo nĩ arathondekwo na akainũka gwake na andũ arĩa marĩkia gũkinya mĩaka ĩhota 70 na arĩa angĩ nĩ ahinyĩrĩrie nĩ mũtũrĩre kana maciarirwo marĩ na ũhoro ũcio ta wa wathe matirĩ na ũhoti andũ acio ũhoro wao wa kũingĩra mathibitarĩ agakorwo nĩ gũthondekwo na kũinũka
na thirikari igakorwo nginya kandi cia NHIF county government nira marihira. Uhoro wa kioneki kiria ndina kio ni kuga ati muyuthi kuma county ya Nyeri ni aguthondekerwo kanya kana opportunity tondu ithui ugi uria turi naguo uhoti uria turi naguo mutaratara uria tukubanga ni kuga opportunity cia youth no nginya ikorwo iriho tondu njuge Nyeri economy yayo iri na ta 180 billion uria economy hinya wayo uthimagwo economy yo ni nene gukira economy ya bururi wa Central Africa Republic aria ni andu 13-14 million people. Nyeri turi just shy of 900,000 people. Kwoguo tungikorwo turi na utonga uigana ineri kioneki kiria twagirire gukorwo na kio ni kuranagia atiriri utonga uyu witu ri tura urutithia atia turonjorithia atia magoti maria turoya tureka atia namo tureheria waste atia na nigetha riu andu aya aitu a youth na tugakorwo opportunity ni tumithondekete tondu opportunity ithondekagwo ni andu igathondekwo ni thirikari nigetha ciana iria iroka na mbeu njithi na njiarwa iria igoka igakora riu bururi ubangitwo na ukabangika kuria mundu aragia na mweke wake. Gwere for instance today thirikari iria ithuĩ tugathondeka andu aria retired ta Munyiri either magithie ite elective mathurwo kana tumahe mawira mangi maria mangihota kuruta no thirikari itu mieke miingi ithuĩ focus igukorwo ri andu aya a mbeu njithi. That is number 1. Number 2 ngirora horo wa mbeu njithi ri ni kurora mieke no ri tukumithondeka atia tondu mieke ya mawira ni guthondekwo ethondekagwo nie gwenda gukora kana guthondeka county kundu gukorwo na micro industries kana iganda nini. Let me give you an example tondu ni wira youth mangiruta every day gukoragwo na ngatheti irathomwo newspapers makato ni maraikio nja. That is in every urban center thiini wa Nyeri. Direnda kugie na kiganda kana tuganda tunini paper converting na machine icio ire kuo kuma China kuma Singapore maga convertwo magatuika toilet papers maga convertwo magatuika serviettes riu ni twajia go create employment thiini wa youth. Tume hau oke uhoro wa rehabilitation ya mafara uhoro wa thondeki wa mafara 50 kilometers cia mafara kana ni fara cia maram kana ni fara ici cia arami youth a Nyeri nio magekaga rehabilitation yacio mena uge ucio tuko matwara training tondu uge wa guthinga marimari na uge wa guthondeka farafara ya maramu ri ucio ti advanced knowledge ire iguru muno. In fact it is basic na colleges ire kuo andu ni matirainagirwo kuria Kisii. Na number 2 our village polytechnics courses icio ni tugwikira ugiuka ugakora kuri kindu ta kahua karikia guthio ri karutaga makoro makoro macio ri direnda youth ari othe mari kuria kahua gakuragira twambiririe guthondeka chaku makara kuma kahua-ini na tukamendia. That is now talking green energy no uria kwagirire gukorwo gugithi thoko iri kuo thoko iri kuo na thoko ni guthondekwo ithondekagwo gutire mundu utangigura makara ma kahua tondu ni makuhota kuruga na ni makara mega na ni magutuma andu matige guthukia materia imarigicheirio. Riu ndenda kuga atiriri vision ithuĩ iria twinayo kuria Nyeri ni uhoro wa ku lift kweheria maundu maria magumeire andu gu create opportunities hari mbeu njithi na number 2 ku make sure at the social pillar ya thirikari irugamagirira social pillar ni raruta wira. Haya good kioneki kiu ri ugukigwa noge ona ciana eranirwo hihimwe ciacio na ikaga gukinyanira nike kingituma mundu wa Nyeri oige Peter Munyiri niwe ugukinyaniria kioneki kiu njuge atiriri kama agia na mwihoko na tondu anerwo maundu macio njuge atiriri kama yes please andu mathurimwo muno no guo roiga niguo na andu makoragio wikite atia woka watwira ni urenda gutuika gavana wa Nyeri toguo ri Munyiri
arakihoya wira ucio na nikio ndagwita na ne akidemonstrate na akoiga ugi uria Ngai amuhete oguo uikaire ona ugi ucio wanarutithio wira kunaku andu mathurimwo tariu ungirora fegita ya Family Bank ndaigira kuo team tukimithondeka tugiikia fegi okuraihu muno faida yayo ire yathondekete yari 387 million shillings kana gross profit ya 502 tugitwara faida yo in 3 years to 2.98 billion shillings. KCB ndakwira ndarugamirire ginya group treasury na thiini wa East Africa gitwarithia expansion yayo bururi wa Rwanda bururi wa Uganda tugiturn round fegi yathondekaga athara thiini wa Tanzania tugikuria Southern Sudan iyo ni track record na ni wira urutikite. Cooperative Bank the general manager wayo I was a general manager in charge of ginya cooperatives tweherithie thire wa kahua 5.8 billion shillings hindi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki macio ni maundu twikite munyiri kungirorwo na gukoneka maundu maya ndiroiga magumeire county ya Nyeri na magirire gwikwo magaga gwikwo tondu andu matithuranagia wega mundu uria marekira giteini kia kumatongoria haya good reke ndiki hau tondu hau ni very important mundu okari na niguo ithurano ikoretwo igithie thiini wa Kenya ri mundu agoka aga confuse andu mundu agoka akahe andu besha akaenda guthurwo kuingira thiini wa position yagirire gukorwo igiteithia muingi muingire mundu ucio ingira haria agakorwo we ni wira wake wa gwika biashara na county nie calling yakwa hari leadership hari utongoria ni tondu Ngai ni ugite nyumire na hari andu otugithie uguo okinengire nie ni ngoretwo ndi deacon ni ngoretwo ginya ndi elder wa kanitha na ni njui ati ni kugachagira muno mundu ari neyo uhoro ucio wa gwitigira Ngai to ni umenyaga ni Ngai ukurutite urute wira ucio na accountability yaku in addition na system uria cikarite haya ni uka account haya reke ndikia riu ngauga atiriri ungirora ginya tene ri thiini wa bururi wa Gikuyu ri athamaki ni makoragwo kuo andu mathanaga wega atongoria ni makoragwo kuo matongoragia wega no ti besha maheanaga nigetha magathurwo ndirenda kuga atiriri tucoke hau tugi atiriri ite ici tugithurana tugathuri mandu tukarora wira uria mundu arutite uria aratwira ngika na tutigatinde tukirora uhoro wati aroka gutwira agutugura na besha haya good no wendi hau wega no wamera ngurani yaku na aria angi no mundu no ayuri atiriri how come urutite wira na fegi ithatu ni kubutwo ni gwitwo ni tondu wa wira ni giatuma urugaruga fegi uguo fegi iria ndutete wira nacio ti ithatu na ithano fegi ithano yone ndanyita ithatu ni ndanyita ni kwale Barclays KCB Cooperative Family yes ni tani koro memereketie radio kwi 10 exactly ni kwale atironania undu acha gutiri undu harona ni kwale ginya ati ni ndahitukiria thiina wa treasury ta economist tondu andu a economist wambaga tukandikwo ni treasury njugi atiriri in career search kana ugikura thiini wa career opportunity cio imirari ni hakoragwo na possibility iyo ati no uchenjie because ugikorwo for instance urore wone tariwe kama gwa kangetha wone ati your boss is your age riu uguo ni kuga atiriri akorwo wina ambition ya career ri na ni urenda gukura ri then ni kuga no uikarire we uikare o hau umuhoyagire ginya mahoya ringi ndikuga no uhoye uguo no andu magakihoya mahoya matari mega njugi atire nie career moves iria ciothe ngoretwo ngimake ungirora ni career moves cia advanceaga ni career cia gukura gutire career onemwe yari career retrogressive kada chokire na thura number 2 yes nie ndire ndakorwo na issues maundu makoni wira I've never been sacked, I've never been fired. I have resigned to pursue opportunity kundu kungi or I've said contract ndikwenda kumextend wetha goka ni we wethaga kwari ginya gwethwo KCB ni yanjethire na hinya muno
family bank yo nayo ri ni arutire wira wa miaka mingi ngigetikira kuingira kuri. Aya good riu ri kiuria kiu ngia bata muno gukuria reke toke riu hari uhoro wa wonjoria uhoro wa economy to ni maundu maria uthomeire nyambe ngurute nyiri hanini no ni gugucokia ku umuthi ni turatanya President Uhuru Kenyatta na gukora akiriria bururi kutukira bunge ya bururi na umwe wa maundu maria aratanywo kwaria ni uhoro wa economy haria turi na to Kenya tu the yothe nundu wa murimu wa covid korwo niwe urio umutare korwo niwe wirwo uheane maoni maku bwana Peter Munyiri ura tungerahura utonga wa bururi na nginya matura-ini ungiuga twike ati. Thank you muno kama gwaka ngethe no nyambe ngwire ati President Uhuru Kenyatta na ma president yothe ni mari advisors na ni andu mehinya muno gutara especially gutarwo ni mundu ta economist ta Munyiri no jugi atiriri. The fact is this, economy ya Kenya hari eri. Yes, please. Economy ya Kenya hari eri ni koretwo igikura. Na economy ya Kenya ungirora ni kwari 24 years tutekire wega. Kwari 10 years yakurire no yakuraga from a small base. Yari handu hanini. Kwoguo ri the percentage growth ria economy yo ya organized yakurire na hinya muno. Yo kariu thiine wa the last 10 years ri. Economy no ikoretwo igikura in terms of what you call project ici nene tondu economy ri ithimagwo hinya wayo na nyamwira twitaga gross domestic product, that is goods na services iria ciothe ira produce one bururi. Riu ukona project ici nene ri ni iratuma economy no yoneke ni ikurite na economy no yarikia gukura ri challenge iria economy no ikoretwo nayo ni ati these projects tondu ni infrastructure ni nyamu long term benefit ciacio guka. Number 2, ciagiriire gukorwo riria turaka reri riria turaka mabarabara ko ni turari na iganda strong nicio ingiratwaraga raw materials cia miako kuria riu ni kuga ikarehe growth miena ine ingi gugagituika to andu akagoto maratwara kagoto riu ukona atiriri trickle down kana uhoro wa economy riu guikuruka kuria pyramid kia ndari kou nikuo impact itakoretwo iri nene muno tondu economy ikurite ma project manene muno. Now ni kiondo matane na beca muhuko hihi riu ngirora ahead ri covid nayo yarikia gukari covid nayo ikirehe challenge yari nene muno hari economy ya bururi tondu riri biashara iria ciari nini ri nyingi ciacio ikiremwo ni cooperate ni ukumenya bururi wathire ugikigia na nginya lockdown na andu nginya makigia na paralysis fear yari iguru muno. That is number 1. 2, biashara nginya iria nene ri kinya oro nacio ri indo iria ma producerga igithie thi muno tondu nacio biashara iria ringi ma supplyaga ni ithire na cia nyiha muno. Riu kwoguo warora economy ino uria riu ikarite today ri economy ino riu irari kwaya ku addresswo na njira tofauti. Na njira tofauti ri na bemwe ri uhoro wa magoti no nginya urorwo. Riu ajuri ora ingimwira ingikungikwo 1 kurorwo uhoro wa taxation. Magoti maria maraikuruka hari andu aria mari na kuria the lower of the pyramid ni magiriire marorwo nigetha andu acio makorwo at least kuri income menacio. Number 2, kurorwo uhoro wa gwikira kindu gitagwo stimulus packages. Na package cire kana beca ici igukorwo igitwarwo kuria kianda kuri andu aria mena biashara kuri andu aria individual aria mari mabiashara na ndicieherire but more so itarget nginya biashara iria nene ira struggle. Ni wonire thiine wa America Obama oka the whole sector financial sector ni kugwa yagwaga nginya insurances magioka na packages makiuga tutingireka nginya kambuni icio igwe ona guku no ni kwagiriire kurorwo riu those stimulus packages irorio mwena wa oguo kwiragwo small and micro enterprises no icoke iria ingi nginya irorwo hari kambuni ici nene to kambuni ici nene ri they are employers ni ciandikite andu kambuni ici nene iria ingikorwo igistruggle ni undu wa disruption ya covid menya ni irihaga magoti na kuga ati kambuni ici ni cia hinga ri undu ucio ukurehe hathara nginya ngina nene. And lastly kindu kiria kingi ni ingiuga agiriire kurora ri ni uhoro wa agriculture still no yo backbone ni ku andu aria ingi mari skilled na aria angi ni unskilled. Ni kwagiriire kugie na packages ira target agriculture kabitha
kuria andu maheo farm inputs nigetha mahote gukira, maheo seedlings, na 2 macoke maheo kindu gigwitwo prices, makaheo prices kana mathogora ma indo ciao maria makuhota gutuma biashara icio ikorwo ni biashara ciena akona kindu ndaigua cigetwanga minimum something minimum guaranteed return kana cietagwo subsidy tondu woka nginya thi yothe ri gutire kundu kuingi murimi atakorwo akinyitirwo na nyamu icio subsidy at least ndaka makarie gakondikanendie thi wa correct exactly gatigoke thi ya haria cost ciaku bebe ndikanendie thi wa that is true and lastly ni akorwo akirora still uhoro wa corruption ugumania na wagutha haria ho tondu uri wa mane atiriri corruption ni ri ikaga icokagia bururi na thutha tondu iyaga opportunities cia andu mwana ungithire thukuru akaga guthie thukuru barabara ingiakirwo cikaga gwakwo kana gakwa uru and number 2 corruption ni leakage njuru na leakage nene muno tondu ni kuga development project igathi igatuika they are very delayed and one of the areas for him ni ingimwira tondu akinjira ka kuri undu ingimwira ona ingigia na discussion ni ingi nake ingikorwo ngimwira ni ati to fight corruption no ginya kurorwo ginya the banker of the government kuria bia icio ikoragwo ikigerera tondu payments out of government itifulayaga o uguo. The banker of the government, who is the central bank, no ginya at the point they are releasing and making payments. Makoro make sure that those payments, they are payments that are properly supported. Na no makor back kana ginya no make due diligence to the respective ministries for purposes of to make sure that payments is against goods, payments is against services. Together to hear the idea of like managers moves out of government. There has to be a control put in place. The control theory no ekekire around the banker. Na ni hali watho wa anti-money laundering law had actually envisaged at the payments out of government, central bank will also be 100% accountable in terms of making sure that those payments ni payments against goods and services and ni payments you now may satisfy todo ngigira fegi commercial payment igekwo uguo ni hari ka process gathia through kare gabatie kuromerera thegi muno tucoke Nyeri ungiurio resources kana utongo ria we Nyeri ni uriku ungiuga ni uriku Nyeri kuma gaki bururi wa Nyeri ri oh my bururi wa Nyeri uria gwirire ri economy yayo gwirire iri mbere ugira billion igana ria kindu 180 billion ni ta 2001 budget ya bururi wa Kenya iria yathomagwo yari 180 billion ino no tugane GDP ya Nyeri ni GDP ya Nyeri okay riu gwire atiriri waigira thiini wa Nyeri ri ugukora the competitive advantage ka maundu maria Ngai aigire kuu akimaiga wega andu utilize na mahuthire ukwamba ukore kindu kia mbere agriculture no itware andu a Nyeri kundu kunene muno agriculture na inside agriculture ukaigira hau ugakora dairy sector ugakora urimi wa iria. The problem ne korere magwa muno iria Nyeri ri across the whole of Nyeri gutire kundu ta gukora mundu akiga kagombe everybody does it no ugukora atiriri 10 years ago iria ria murimi riaguragwo 27-28 shillings per liter mundu ria wakua iria thiari process hindi yo ri endagia 32-33 shillings per half liter ni kuga atiriri liter ya iria processed utatarite ngina bata iria ikwendio ni umaga 64 shillings per liter na murimi nake arihagwo 28-29 shillings. Today murimi ararihwo 30, 32, 33, 34 shillings. The processor iria yake per liter ne thiete 100 shillings. Effectively murimi he is lagging behind atigetwo haria na ni kuga atiriri sector riweyo na ni sector very key murimi ndari faida akoretwo agithondeka na nikio riwo gakora mundu aiga ng'ombe tondu nginya irio cia ng'ombe nacio ni ciahaicire ungirora uria ciari murimi riwo gakorwo akiona ndari no ndwareka kwoguo ndangihota nginya kwirugamirira okona murimi wa ng'ombe uke kahua
it is the same issue. Ugakora kahua gathondeketwo wega. Grade AA ni roima magana meri me kindu. But that particular sector no ririkane agriculture ne devolved. Ugukora andu aingi ni manigirect kahua matitindanagira nako. Na ni kuga atiriri uroima sector no ugakora kwina problems na no ifixwo. Ukaingira chai ugakora murimi arihwo 17 shillings per kilo. Ukaingira thiini wa arimi ta kuria Kieni marima okorwo ni tomato ugakora irathie 15-16 shillings per kilo. Woka ni andu aria mararima avocado ugakora yagurwo 5-6-10 shillings hari mwanake uria wina miti yake 5. But in Korea avocado ori yakinya kuuri kana Europe ni rakinyia $2.5. That is 200 to 250 shillings per piece. Goiga tiriri wabari warora utongo ucio ri woka ni ta kuria mukuru-ini ri ugakora it is a banana region kuihuire marigo ku. But poverty levels no kwa bata irabata. Ugakora arimi acio monire marigo matira mahe mbeca makiambiriria ukuria wa ngwachi itira mahe mbeca. Ugakora arimi o acio kuria gwitagwo rugi kuri ndoro kana kire iria thondekaga kauro teo. Iria thondekaga kauro teo riumba ndoro eroke gakuo ni andu na ciringi 3,000 kuria matwara parori kuria matwara makani 17,000 mundu agakua riumba na 3,000 kuria atwara akathukuma umwehererio transport. Haya ujuririo horo utonga wa Nyeri wina ku twenda kuwigua woima riu hauri hau hari bane haguciriria exactly woima hauri oka ugakora tugaga coast is a tourist destination. Coast gakwira Nyeri yagirire gukorwo eri even a bigger tourist destination. Andu mathie coast. We have Mount Kenya, the second highest mountain in Africa. Twagirire ku brandi Nyeri ni destination tondu ni uguka kuona kirima. Tondu kuona kirima na kuona iria ri hatire naki they are natural. Haya wathie kuria Nyeri ni ugukora mitito ya Nyeri turi na njogu kwaja njogu nene muno kuria Mount Kenya. Wathie kuria mwena wa Gathiuru kuria mwena wa Kabaru koguo rathie ugakora andu ona thina uria menaguo munene muno ni uria njogu iroimira kumakora. Those are natural resources. Njogu icio ri nicio tuthiaga kuona kuria Masai Mara no ku brandwo kwa brandwo ngoiga national parks citu nacio ciagiriire ibrandwo tondu yo ni economy na yengi nene muno na ni utonga muingi uria wagiriire andu moima coast moima Masai Mara magagithie kuria arimi aria mararima nyanya ciao magathie magatwara ki andu ni mateithikaga na maundu macio mamanejitwo wega ni mateithagia andu muno tondu riri they create market mathondekaga thoko. Thaici management hana ate ya maundu riu ri thaici management ya maundu macio ri gwirire maundu maria devolved matiraruta wira tondu maundu marutaga wira kuringana na vision iri gwikirwo. Koguo vision iri riho ndagika eno ri ti vision riu irorete riu maundu maria ndiraria tondu wathie ni ugukora sector yo ina challenge nene muno na maundu macio turaria ti maundu maretio. Woima tondu unjuririe utonga wa Nyeri wikuri ugathie ugakora 12,000 farmers meetaga Kieni Dairies mario haria Kanyagia. Andu acio wathie ukamakora mari biashara-ini yo ya iria they are 12,000 no kiria mari nakio no cooling plants. Ungimuvu andu acio the next level ndenda ukuonio utonga wa Nyeri kuri ori na uria mathina makwehera na employment opportunity ingi na gihanyu kiguruga andu acio riu ngimamove the next level ya processing plant ya iria ri approaching agriculture from the market riu andu acio ni wa makukithia. Number 2 wathie haria hetagwo na iruti ri ugakora Whisker Bakery kiu kiari kiganda kiari kia wheat na bakery mitambo eturaga ku na ndiraruta wira ki revive tondu kiagirire gu support the wheat growing na ki generate employment opportunities. Na remember kiganda kiagia you find opportunity iria ingigiaga ni uhoro ucio wa nginya matawo ni gia thirikari kiganda kiu ri kiari kia it's society ni andu kunyitana. But you see as a government
as a government, you talk to the people, na todo watho ni witikiretie public-private partnerships. Muka partner. You partner because you are bigger agenda weta thirikari ri. Ni uria ugukukithia andu moime haria mari. No mahe opportunities na merugamirire. Niguo. Gikwira utonga wa Nyeri kuri yo riri. Woka thiini wa Nyeri town. Ungeingira street famous muno etagwo Gakere Road. Uguthie kuu ugukora andu aitu a miariro. People who are really aching. Marageria kuhurana na living kuma kuria Kianda. Andu acio their biggest challenge ni uhoro ucio turoiga wa miariro magakorwo matire na space. Na ngoiga ati thirikari yoka ri. Nigetha andu acio magie na opportunity ya kwiyethera ya gutherema kuma haria mari wa mbere ngari iria ipakaga Gakere Road. Twa green na kuma thaa 11 ri makaheana opportunity yo ya parkings icio na nigetha mundu uyu nake wa miariro akaingira the 24-hour economy. Next na Gakere Road ri ugakora kuri kiwanja ni gia thirikari kiria giekagirwo motor vehicle inspection. Andu mara struggle haha kiwanja ki haha na no ku negotiate tuka negotiate now. Twaritia ku negotiate niki kiekagirwo kiwanja kiu giekagirwo inspection riu ri gutiro ndugikagirwo tondu riri thirikari riu ri yathire uhoro wa kurizaga ngari cia borithi. Koguo riu kiwanja kiu ri kiaripeagirwo ngari cia borithi niguo ekagirwo inspection. No riu today maundu macio ri they have been outsourced to negotiate kiwanja kiu tuthondekere andu aitu market ya kwendia ya kwendagiria indo girikia because the transformation agenda ya Nyeri iguru muno. Parkings kana uhoro wa stage ya Kianda yarikia guthama ethie haria yakiirwo kana kuria yakiirwo the Asian quarters. Kiwanja kiu gigutigwo basement tuthondeke parkings, ground floor gikorwo kiri stage ni undu wa ngari itathiaga kunene, first floor ikorwo ni market twathondeka thoko, third floor second floor tuthondeke business center wingi oro wa andu ainyuthi small business people. Ndira kuga atiriri agenda na economy ya Nyeri ukume organize around the people. Na ngwire most of the people are Nyeri damariria ri because I have been right across the villages. Andu acio makuheaga problems 80-90% they also give you workable solutions that ni easy ko implement. Thank you twacokereria tuguthie nginya riku mashinani tukiigue solution icio andu a Nyeri makuhete bwana Peter Munyiri. Na hari kiuria kingi uricokia wona wamba wareherwo gatubia ni kiuria kirabatara ka energy kidogo tondu kanyoni karajira atiriri no ndugacokie ati pohinde beca twaigure cia kuo kundu na makonia. Okay. Pegi imwe cia kuo ma ni ndiuria ndika mundu akuana mugongo ni tukuigua horo ucio wa beca cia kuiro na kiuria kiu ni tugucokia kiuria kiu ni tugucokia na gutuka cia beca cia youth ni tugucokia ni gucokia kiuria kiu wona twacokereria ni kiuria kirabatara gatubia. Thank you very much. Na mweri wa kororo horo wigi cancer ciothe itiganite tutiwe hasa niki kirehaga cancer tofauti yambagiriria na kasero. Hii niyo cancer niki gitumaga cancer ya nyondo ya rume yuke kaingi ni ikoragwo irumirire gi family. Cancer ya cervix irehagwo ni virus. Na ungigitira atia cancer ndiendaga gwetererwo nginya riria gagutura koguo tukathaitha atumia itu mareke uthimwo wionere ndereti ya mithemba itiganite ya cancer. uthie thibitari no thie screening utekuigua twaheana njanjo na twike pap smear ni tuguka hau ni murimu tungihota kweheria ni tafarira-ini ya uria ndagitari thiini wa Biu Sasa. Ni wira uria dutaga ni wira wa kuruga crepes cia waru cia nduma cia marigo cia mianga na ngaruga njogo ngwaci na beetroot. Waru iri ithu tuhuthagira itagwo Dutch Robin kana Irish potato nio imekaga the most commendable kana crepes area isama makeria thiini wa market.
Kiara no. Urenda kumenya niki? Riu njira Kiara no. Riu ni mwana wa pragia. Mwanake ni undu wa gukorwo ndekwenda wira niwe wikaraga mucii maita maingi ni undu wa kurira responsibility. Ewe ithe ndurenda maundu mothe magire. Nie ndina riciria riega. Reke tureke Rishab na Sharin mahikani. Your ex-boyfriend Maina amuramu wa murage muiga nyupa boyfriend ya Anita uratane makinya noyo wa Anita na Stella agane wa kinya hau Maina got close to ne gwa kinyere ni tia kujitayo asante Steve ni agwitikira na maitho-ini ma ndegwa hihi ndenda uhe muthuri wakwa Steve gitio kire kiagirire ni kunyitagira musigo ugakwira uhe mbeca wa Njohi nake akubacitwo miena yothe ta kanyoni ndingithia utandihite mbeca iria nyonjurithite kirabu-ini giki out tanjira ni kiuko tugithira mbere gatagati waku we na nyaguthi tukahĩtũkwo nĩ icanjama cia ũrirũ wa wendo o wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Aya, good. Thank you. Gethina mbere na kwirorera Inooro TV studio twina Peter Munyire ne wa kuma county ya Nyeri na ne economist na ne mwara marenda kanya kau aheo ne andu a Nyeri nigetha akimatongorie akimatware ikinya riu na by the way Nyeri kwa na thuro ma governors tu tondu ne ngurikana mutigaire Nderito wa Gachagua na mutigaire wa Home wa Gakuru guthurwo ni muingi ugethurira andu acio no tutana reke twambe tukuria riri kiuria gigukite kia kodo Peter Munyire ari munene na mbeca ciumaga na makonia niguo kana tiguo number 1 gwenda kuuga atiriri payments ciothe cia thirikari ciumaga bengi ya banka wa thirikari ucio wetagwo Central Bank igageikio tu commercial banks through mitambo kana system na ciarikia riu guikio cikagirio suppliers kana clients a thirikari gutire bengi ikoragwo ri part of a tendering committee ya thirikari twambiriria hau so bengi in terms of wira wacio ihuthagira watho urio meraga mageka KYC ati ukorwo ni wi customer ucio na njira njega ukihingura account to ria Kamau akang'ethe wathie kuhingura account witagio kibande ugetio mbica ciaku ukorio kwanyu niko wikaga atia okorwo ni kambuni urarehe ni registeretwo uguo niguo bengi irutaga wira. Number 2, all the banks 43 na iria ciarĩ kuo NYS yo yetagwo NYS 1 ciaragwo ni ciarĩhire mbia icio bengi ni payment icio imire gwa thirikari na they were 28 banks including iyo ndatongoragia. NYS 2 the banks that were involved adu nao ni macionire na nginya umuthi utuikaire haha ri payments no ira move kuma gwa thirikari ministries through Central Bank to accounts cia andu aria masuppliete kana marutite mawira wa thirikari na mundu uri ovalidataga mawira macio ni marutiku ni aria marihaga na ni mari nyamu itagwo AIE authority to incur expenditure. Watho ni ucokaga ukoiga ati payments ciothe ciakira 1 million shillings ikariportagwo thiini wa kundu gwitagwo Financial Reporting Center. Ucio ni watho wa anti-money laundering. Watho ucio gacoka ukoiga bengi ciothe icio ndiroiga 28 tondu hatire bata wa kunaro na bengi imwe icio ciothe 43 ikorwo na mundu witagwo anti-money laundering reporting officer uria ni independent na aliportaga to the
to the risk committee of the bank, the board, not to the MD. Watho ga state clearly. No ga state at MD ndagikorwo ari an anti-money laundering reporting officer, tondu MD aigagwo under check ni audit committee na board risk committee. Watho koiga MD ndagirire nginya gukorwo akimenya ni maundu mariku suspicious kana ni mbeca iriku cia reportwo to the financial reporting center. In short, direnda gucokia kuga atiriri, the president of this land ndangikurucibayo tondu muthigari wa traffic ni athire na hau aringa gicicio kia ngari ya mundu. Criminality is individual, gutire institutional criminality. Koguo watho wa bururi wothe ni uri hari orengaga thiini wa kambuni nginya eno ya Royal Media Services ni kuri authorities, job descriptions, responsibilities at individual level. My point is this: managing directors maranaga branches everywhere na ni ikoragwo ire nyingi na maticiitaga as approving authorities on cash payments. They don't. Tondu nginya watho ri ni ndamwira wa reporting ndumetikiritie. Riu ura ndirenda kuga ni atiriri, payments icio ciari out of Family Bank, that information is available. As to why they were presented, they were cash payments. The reason that was given, one of the reasons given was that the cashier who was actually posting what you call RTGSs apostaga na kodi. Na riu ndirari uhoro wa branch, tondu riu maundu maria me branch ri ni maundu magavanetwo na mo policies ciamo. Riu ngoiga atiriri, Family Bank went through hell. And two, andu mari na uru muno makienda guikia Family Bank, guikia CEO under the bus on payments that actually were payments out of government, out of central bank. No, it was not a corruption issue on the side of the bank. On a DPP ni oigire it was just an omission report transactions na andu aria responsible. Mare mahitia kana matere mahitia. Riu ni ngienda kuga atiriri, that particular matter ti matter delve muno. Because a matter dealt through court or a matter in court, you leave it there. Okay. No fegisi gino gwire atiriri, how did they handle themselves? They negotiated out and they paid. Thank you. Kile kedeto chotowe chikinye hau. Hamundu uraria ma the naked the truth aretwo dongo ogaka ugati etagwo muthe kuma na nyuki eragwa ni arakenio ni kioneki kia kubwana munyire na rakiuga you are the right person. Wow. Negi muno maratuma maoni ma kwe maragukohanania na former president Moi wa Kibaki, kwe maroga wina kioneki takiria kiari na governor the late Mutigaire Wahome wa Gakuru, governor wa kuria Nyeri. Riu ciama ni nyingi mbere ya ciama kang'etheri no ureke njuge tundu tutwiri tondu he tundu twiri na ni very important hari andu a Nyeri na tukonie economy no yao. Number 1 njuge ati hari ku manage na kurani bururi witu ri ithue ni tukeheria wastage ni tukeheria uteyangi tondu economist ucio ni undu umwe tukoragwo tutire-inetwo na wastage ni kuuga atiriri ta riu today public participation cia Nyeri ndina problem nene muno nacio. Public participation ekiretwo ni watho, no they are white collar frauds are happening there na ni ikubatara irorwo. Wathi ogwekwo public participation yakorwo ni ya uhoro tokonie health, budget icio igakorwo ni budget nyingi muno tondu no kwirwo gukire andu ana service provider ne ana undu ucio no twende ororo. Number 2, tweherie Nyeri gukorwo eri ati development yayo ni mabara tukiriganirwo maundu mangi ni magirire gwikwo. And number 2, fara ici igakorwo ni fara irathie ta ire cia recurrent budget o mwaka. No, it's important. It is important. Ngoiga atiriri, the recurrent budget ikorwo iri ya recurrent. Development budget yokorwo ni fara igakwo na ni igakwo na njira njega. Na nigetha ikarast na okorwo ni miaka ira ciagirire kurast na korwo ni 5 kana 6. Joke juge the social pillar ya andu a Nyeri. Education. Bursary fund ya chiringi milioni 30 Nyeri for university students,
For college students, for those who are in secondary, who are in colleges, that's a peanut. Tugekira budget yo by a factor of 10. The first 6 months, 300 million. Nigetha ciana citu itige ku drop out kuma mathukuru-ine na makollege-ine tondu maheirwo bursary rĩrĩa mwaka ũmwe magicoka mwaka ũcio ũngĩ ikiaga. Pira etagwo health ni very key. Na health management yayo kang'ethe is the biggest problem we have today. Ukona ati thibitari cia mecheni tumutumu mathari cia individual outspan ni irahota kumanejwo no thibitari cia thirikari government thirikari yonyene thiini wa Nyeri itiraruta wira. Ugagikora ati andu maragwa ni treatable diseases, diarrhea, atimia, uhoro wa kuheo ciana. Na ndirenda kuga ati the first 100 days thibitari cia Nyeri igakorwo ikifunction kuri dawa, aruti a wira marihagwo michara ya on time, dagitari agathondekana, aria mahingurite pharmacies na chemists ma make a choice. You get out, you allow us turani thirikari uria yagireire. Number 2, uria njugire andu aria retired tumethere opportunities ingi but not the employment side iyo tukumikia kuri youth. Joke njuge in terms of getting to the future tugwika survey shopping center ciothe kana ni Kiawara kana ni na kuria Ngamwa kana ni na kuria Kabaru, andu aria mari na biashara ciao tuma support na technical capacity na funding packages icio cia stimulus packages iria tugwikira ku nigetha ciukira ituike cottage industries kuria ire absorbaga ire absorbaga andu. Na lastly kuri kundu today gutari nginya thibitari na ni constituency tutire thibitari ya level 4 ona kana level 3 thiini wa Tetu ni tuku upgrade gicira nigetha atimia matigage gukuanirwo riria kurathio kugio ciana maringagio mukurwa-ini magakora njui ni cihurire agura kuria Nyeri Kieni West gutire thibitari ya gutiritia andu ya thirikari. It's just a health center na iri thi muno tugwikira thibitari kiwanja kiria kiri kuria Kiawara. What I'm trying to say ni atiriri ithue the health system priority 1 na gugucoka uria kwari nigetha tuhe andu aitu proper security hari uthondekani wao. Haya ni kurikia turarikia na Dr. Paul Kivicho ni ajira gugeithie arauga county ya Nyeri irafatara economist, a leader not a dictator, ni dikana kwa dictator ko, people friendly, a unifier, a polite individual, open door policy character na one who listens. Ucio ni Dr. Paul Kivicho. Tucoka arici amata ni kurikia turarikia ciama ni nyingi goko kwanyu gikoyo-ine kwi imwe cia bururi kwi ingitwa kana no how to wikiriko bwana Munyiri gwara kuga atiriri uhoro wa ciama na githurano uri o haraihu no njuge ati thiini wa county ya Nyeri ithue tutire twathima thuti. We've never. The first governor nari murata wakwa ucio wagweta athuritwo na kama kana kagui kaihita nitugo magegetaga getagwo GNU na kaina inetie nginya the former president akoima Addis Ababa akambata okuria gwitagwo Karima guthie kuhurana giti kia MCA woka Nyeri umuthiri kuri ma MCAs mari kuri independent kuri PNU na kwoguo nie ndirageria kuga atiriri darora setting ya central igemera we stay rainbow tuikare turi andu a mahua. All parties are important and democracy is about choice. Number 2, kiama kiria important ni mwanake uria njugire wina miti yake haria ya makorofia 5 ikorofia riake riragurwo ciringi 5 gorwo ngimenya uria ikorofia riu riake ciringiria 220 mari na kuria Korea ri menye uria gukorwo agikinyirwo ni at least ciringi 70. Murimi uria njugire wa Kieni Dairies iria tugutua flagship factory itu akorwo iria riake nirio ima ciringi 32 ria ingira na kou 50. Ni arimi aya a horticulture a nyanya aria turoiga ni tukumakira a crushing factory ya nyanya ya guthondeka tomato ya marigo mathondekerwo crisps. Andu acio nio very critical in terms of
uhoro wa kiama gikurorwo naku na ni makaria no ngwire for a fact ti wega wina ruru rwaku all the bulls uchie hinye wahota gukavatara bulls yaku kana emwe riria yua neighbor agakwira atiriri bulls cia gwake ri itigo service itikuhe ng'ombe ciaku njau ogwo ciama itikani no ciama cikare ogwo exactly. to exercise democracy na andu maediukitwo muno kuria merwo uhoro wa utongoria tutikahe for instance use example eno veterinary wa guthondeka ng'ombe ri ndakae kuheo wira wa guthie guthondeka andu mathibitari aya good turore muno good thank you bwana Munyere ukirora riu ge forori ri etwarie ma ge forori kwena Raila na Ruto no magwetagwa muno tiati acio gendera mahuthia no kuratweka ni Raila kana Ruto na Raila ne arari Nyeri ona Ruto no okaga Nyeri ndiwe ugitara ruriri atia nawe urona take gathie nako kana we mwana uriku waraida na Ruto ngora kwira ati kama ndi uraingira ruriri na Mount Kenya itu ni ati one yes ni ndamucokeria ngatho muno na ni murekire wega muno tondu maundu maria turonire na kuria Kirinyaga ri tutinamona Nyeri Nyeri ni bururi uri thayu na ni bururi andu maruagirira kihoto toria maingirire mititu makiuga muthungu ni ainuke oro wa githurano ri maundu ni makwiiga maundu ni magwika atia ni makwiiga na tureke meige na njira ya thayu na atongoria makativate culture ya kuonania thayu ya kuonania ati ona githurano giathira na uria gigathie bururi no ugakorwo no ugakorwo uriho na neighbor waku agakorwo ario neighbor kwoguo maundu macio makorwo nimo maundu maria turekira muno na waya mathuranaga njugio ringi mathurime mathurime andu na marore andu background yao maundu maria mekite na maundu maria maramera mangimekira good ogwo twe kwa Raila kana kwa Ruto kiuria kiwororia gigatuo ni andu na ni ndakwira andu aria magatua Munyiri uria na fatana guo ri ni ati makorobia mambate factory igie thiine wa Nyeri county ya Nyeri ikorwo thibitari ni irutire wira youth a Nyeri makone mageire twanyana ni mageire mawira ni tuthondekire polytechnics citu kuma iria 49 irio na andu ngirinya ni twambatia andu aria magukorwo kuu makiheo relevant courses cia kiambata courses icio cia baking gwakona thousands of youth no digeared at this particular point ni gukorwo ati my focus ni uhoro wa githurano my focus is the people and what we can do kiuria kiu gukoria na njira enge goria atiriri bururi wa Kenya urafatara mundu uhana ate gutuika president kana mundu uhana ate wakuerera kuma hari president Uhuru Kenyatta hari gutukinyia ni ndenda kuga atiriri capacity na capability ithurimo na track record cia andu irorwo na future area marageria ku paint irorwo na democracy yarawo ni rathie na mbere that's all I can say tondu at the end of the day decision ya no kaigira irio na andu aria mena kuria kianda eno wajokeria digocokeirie acha kiuria kiudaigwa gucokeirie wega muno kama gwa kangethe mundu wa muthemba uriku okwerera hari Uhuru wa Kenyatta ni ngienda gukwira atiriri ungiiga atongoria othe haha ri ukumahe scorecard umatike wega wao umatike weakness ciao umatike strength ciao nie njugio andu uria very important no gakorwo wi vata muno thiini wa Kenya ni ati decision yo imana kwikoima kuri the public andu aria magaikia kura haya ika embracewo asante Gabriel Thumbe wa Ndungu ni arakugeithia ari kuria Daragwa Nyandarua County thank you very much aradirikani horo wa Vision 2030 by the way udotocio yes na dio tige miaka igana inana tukinye how come we don't have a productive prosperous and a newly industrialized country that add value to its citizens and competes effectively in the 21st century ogura mafururi ma matogo tadu tutira tukirwaga ni Singapore na Korea na China ati kwide twari hamwe namo wantu amakombagira besha no magitacokia magitutiga kuraihu muno no wa leadership institutions yes na ni hamwe ginya mafururi
maraizaga magakinya haria vision kana kioneki na capacity na ability ya leadership ile na tondu nuthomire maundu maya ma leadership mwiroreri wakwa angemenya leader mwega atia ni ndemura uko TV ni andu aingi yes tari rucio kuri ungitukare yes kuma Kiambu yes mwende Gatafaki yes na retha ugitekia governor yes muikia waku akamenya atia this is the right person akamenya the right person na riri wa mbere mundu etia kura ri reke tukamuthurima tukarora maundu maria ekite ni very important na tukamarora in detail na tukarora ati ona uria aratwira riri uguo niguo akoragwo ari nigetha tweherie uhoro wa andu kwi package na kugaga uria matari tariu track record yo ni ndakuheha that's my track record that is me ona wathie ginya kanithani ni ukwirwo ya ucio ni elder emeritus ucio ni deacon emeritus tucoke riu turore on the basis ya history ya mundu ri ni tukuona kana ena capacity ya gitikire aroria tondu gitikire aroria ri ni gikurikwaya energy ni gikurikwaya passion ni gikurikwaya okone ta giki kia governor ability yaku ya gukuana na maundu riu macio ma muingi problems icio na ku demonstrate uria ugachie solve tondu andu aingi na niho njugire ri utongoria uria muingi uri thiini wa bururi uyu ri why influence ro ni besha ri why influence ro ni besha ri gutire mundu urathie gwika implementation cia maundu maria turaria ugakora ati okorwo ni development ya county na ndiracokeria riu my brother ucio kuma Ndaragwa ugakora development ya county ya twarwo just one side tukariganirwo atiriri there are many others na maundu andu marenda mahinge magiriire gwikwo na budget kana billions ici cia besha iratumwo kuma treasury na iria ingi turarogota through the local taxes riu nie kwa uguo ingicokia na njugi atiriri andu mokari mathurimo muno na mundu aheo gitikiria kirikio hatire bata waku waste miaka ingi 5 thiini wa Nyeri county ku experiment leadership ya Nyeri county ya gitikia governor no ginya track record ya mundu irorwo capacity ability no igia tongoririe atia kuria atongoririe na tu track record ni irorwo ginya hindi ya moi tondu track record ni history ya mundu nigetha riu tugakiona atiriri ni twa make decision iri njega yagirire thank you muno riu kwenda ugie horo ucoke Nyeri wakinya kuo magaithia muno yonjeria kwanyu ni Nyeri muno gwitu ni Nyeri kuria gwitagwo Honi itura ria Kamatogu Muiga ward thiini wa Kieni constituency kou ni kuo mucie kuria riu kuria ndagiciarirwo ri ndigikwiria ni kuria Mathira kuria cai turakirima na ni uragituthinia nginya horo wa mathogora ri ti kuria Magutu hakuhi na Ragatiti factory Ragati ne ndakuona riu wagicoka kundu kingeitheri andu acio muno na no uri ukaringi ngai atwehinda to ngai ni uheanaga mahinda twarie maingi muno no ngwire undu mwe Munyeri kiuma ni ndona ni urakenia andu thank you muno riu ri kiugo yakwa kia muico uguo akinjira ri ningwenda gucokeria eroreri othe ngatho ningwenda gucokeria andu othe a Nyeri ngatho na ndimere ngai ni ugite tumire na ni tumirite ni atuhaririirie ni atuite matua make na nie ndire na nganja ati tunyitaniire na mungihe wira uyu mutuite itua county itu nitukumikũrithia na njoke njuge nie constituency chitu ciothe ndaciethikiriria ithathatu ciothe ndiraigua ikiuga no Nyeri na Munyeri hari uhoro wa gite kia governor 2022 na thank you muno Waihura na Inooro TV na Royal Media Services thank you very much Peter Munyeri kutoka Nyeri County kadereti tumekinyia hau tuma na Munyeri wa Nyeri Ndio kanetha twariria na mbere Inooro Rũciinĩ ni ngucokereria gutiriha ona cia handa thaa ithatu njitagwo Kamau wa Kang'ethe na hari kindu ngoire ndikana Munyeri wa Nyeri ni wethuire ki ngakura okahithi thank you no ne thuire meheme thank you asante thank you very much thank you Kwani rada ni gani? Nilikuwa haswa wera mzee.
usitumie fare yako tena. Home squeeze ni view sasa. Ni kweli, employers wengi sasa wanaweka jobs pale view sasa. Simply log on to view sasa, tap jobs, kisha scroll through to view jobs you can apply for. Chanuka buga. Yeah! Jobs on view sasa. Plan future yako leo. Rũciũ rũgaciru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ. Naguo ũthundũri ũgatwararamĩria megutha ma gwĩka maũndũ manene. Ndutaga wĩra wa gũthondeka engines. Tũthondekaga organic fertilizer. Ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa. Ũũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata. Nĩ thundũrĩte ngari. Wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain ngacinyitithania na aquarium. Nĩtũtumaga mĩgeka, ikabu, ũcio nĩ mũrĩngĩti. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Njoroge wandandũke na ũhĩge makĩria o mũthenya wa kerĩ thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Idea ni amenyaga atenetiro yo aidaka ni modamaki. Idea ni amenyaga atenetiro yo aidaka ni modamaki. Wow, ukiri mwega mwiroreri uyu ni Njeru wa Thiga na ni wega muno ni ngatho ni kwenda uini wakwa. Riu ungienda rwimbo rwakwa rwa kahua remix uguthi hari thimu yaku hinye *811 *278#. Uthi hari thimu yaku hinye *811 *278#. Ririkana Inooro nikuo mucii wa aini othe. God bless.